Gũkũ nĩ cukuru-inĩ wa secondary wa Yatia Baringo ya Rũgongo, kũrĩa kanitha wa ACK ũnyitĩte itemi rĩa kũhe ciana cia cukuru gĩa kũrĩa, ĩrĩ ta njĩra ya kũmathara kuma moritũ-inĩ marĩa magiragia maikare cukuru na gũthoma, kwa mũhiano ha gũkuua ũgitĩri kumana na ũici wa mahiũ. Cukuru ũyũ wanjirie na arutwo 20, no rĩu makinyĩte 435, no aciari nĩ maremetwo kũmarĩhĩra cukuru. And most of these parents have run away from their normal setups. Most of them are in the IDPs at Moinonin, and the members and the parents from El Jamus community, they are also suffering because of the floods in Lake Baringo. 80% of the parents are in the IDPs. Itanya rĩa thirikari nĩ gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ mamũkĩra gĩthomo gĩtanyihĩire gĩa secondary, ũndũ ũrĩa ĩremetwo nĩ kũhingia nginya ũmũthĩ ta ũrĩa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri yendekithĩtie. You call the parents to pay, they say, oh my, we are not in our normal setups. They are in IDPs. So that is where the situation is. Kaunti-inĩ 26 iria nyũmagaru, ũgwati wa ng'aragu, ũhagũkuua ũgitĩri na mĩtugo ya ũndũire, no mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo makĩhinga gĩthomo. So these are children who are coming to school, first of all to seek shelter, and also when they come to school they know that there's food and also security. So now we found that instead of going now to give the little that we have to households, it would be better to be given to the schools. But I request them, ninawaomba tafadhali msikuve moyo, mujikakamue kwa njia yoyote, muhakikishe watoto wako shule, na hata na watoto nanyi pia. Nawaomba muwe watu wa bidii. Make use of this opportunity ambaye bado unaweza kusoma. Thirikari ĩkoretwo ĩkĩgaĩra arutwo irio thĩinĩ wa kaunti icio 26, rungu rwa rũhonge rwa andũ arĩa mathamaga, nĩruo National Council for Nomadic Education of Kenya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.